Akiaria hindi ya mabura ma kuhumba thumbi arutani ya ICD kuma kaunti iyo, Jama ni aroririe atongoria metikire kuhunjia thayu ihinda-ini riri urugari wa kiuteti wambatirite na gikiro kinene. Iwe ni Jubilee, iwe ni NASA, my request is one: peaceful elections and campaigns in Garissa County. Ama sivyo? Nathif ningi ni arongeire kuga ati thirikari yake ndikuhe mweke mundu o wothe ungienda kugayukania muingi wa Garissa na mithingi ya kiuteti, akiuga ati ngũ iria cireyumiririe thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007 citibatiĩ kwĩyumĩria rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ. I know kuna watu wanataka kuleta mzozo na wangependa waone watu wa Garissa wamekosana kwa njia ya kisiasa. Hiyo ndio hatukubali sisi. Ni arongeire kuga ati riri nirio ihinda riria ateti aria mendete bururi mekwionania, akiuga athurwo ringi ta gavana wa Garissa gwaka cukuru wa arutani a ICD niguo ugakorwo uri wira wake wa mbere. Girifotera Kameme TV, niye jitagwo Mungai, mũrũ wa Wairimu.